Ici nĩ imwe cia ciũthi cia tũmarĩ iria irahithũkirio hĩndĩ ya birigiceni ĩrĩa ĩratongoretio nĩ mũnini wa County Commissioner wa Naikuru Manasseh Ciori mwena wa Kaptebo wa kaunti-inĩ ya Naikuru. Akĩaria hĩndĩ ya birigiceni ĩno, Ciori nĩaraugire atĩ nĩmegũtigĩrĩra nĩ mahukia ũthi wa ciũthi ici, akiuga nĩ ithararĩtie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Nĩ tũrokĩrire, andũ othe nĩ marokĩrire, ona thigari ciothe, ona ithuĩ macibu, na nĩtũhotete kũnyita 21 mo, na nĩtũgũcicina gũgĩkinyĩria Friday. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, makĩria ma ciũthi 21 nĩ iranyitekanire, na oho marahota kũhithũkia makĩria ma rita 200 cia njohi. Ciori nĩaraugire njohi ĩno ĩrahithũkirio hakuhĩ na rũĩ rwa Ndarugu, kũrĩa makoretwo magĩtwarithia ũrugi wayo na mbere. Na nĩtwamĩita, na nĩtwakua exhibit, ĩmwe nĩtwambuku Kaptebo Police Station, na mwĩkũĩrwo nĩ aracario, na nĩgetha atuĩke wa kũnyitwo na akinyo igoti-inĩ. Nĩorĩtie aikari a kaunti ĩno kũnyitanĩra na maabitha a borithi nĩguo kũhota kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Wanjikũ wa Wanjikũ.